ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie Inoro hwaine. No ni ndoririe Ngai kiuria ngimuria atiri na gora turagira na itho abui tondu ithu tutiri undu tutieti acio tiga kumora mwana ucio wakwa niwe we mwe wakwa ni wonyiteire mwe wakwa tondu konda ndariho ni ndigiriho. Family mwe kuma Gatundu gucakaya andu ana awa family aria makwiriire mutino-ini karai. Tuli na ripoti ya ugwati uria ngethagira thi ya maguru barabara-ini ya Waiyaki. So the document I have for the 150, which I can even sign tomorrow, is for only 150 clinicians working for the Ministry of Health. And I want to talk to the clinicians. They are not representing you. You should in fact call for elections and change them. Hindi iria kiria turethera members itu ni mongererwo mushara. Riu igithwo tendera hingeja members yakwa agikorwo kiria ndiretha kirathie ku benefit member. Minister Duale kwagithia kiene mugomo wa arigitani uria ukoretwo ugithie na mbere. Na tuli na ripoti ya irathi na cioro cia giconoko cukuru-ini imwe Kieni county-ini ya Nyeri. Amukira ngeithi yakwa cia mwaka mweru mwirori na mwendi wa ceceni ya Inoro TV ngehoka ni urarogirie mwaka waku wega na rita ria mbere turacemania nawe mwaka uyu mweru hari tariki 7 mweri wa Januari mwaka wa 2026 ngakihoka ati mwaka uyu ni ugukorwo gikwagirira gukira mwaka ucio wa 2025 na matanya na meririria maku ni megukorwo magikinyanira mwaka uyu ndakugeithia no kiamukire ngeithi ciakwa na kuria ndirakirira thigũkũ mabũrũri matiganĩte ndigũkũmenyithia nĩ marĩkũ ndacoka nĩgetha tuthie na mbere nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ na tũkwambĩrĩria na mohoro ma Inoro hwainĩ. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Liz Wangari ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ Gatundu ya mũhuro na nĩ thutha wa endwa ao ana gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Karai barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Naikuru mũthenya wa Jumatatu. James Kabare mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ cia tũhĩĩ mathiaga mwena wa Girigiri rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, gĩkuũ kĩrĩa ningĩ gĩtũngĩtie aciari ake igũtha rĩnene amu nowe ũrarĩ na ũhoti na nowe ũrarũgamĩtie mũciĩ wao. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi niwe nĩakinyĩtie nginyagia mũciĩ-inĩ kwao na akaharĩrĩria riboti ĩno. Niki hakire kigumeire famĩlĩ ya Joel Kabare kuma itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ Gatundu ya mũhuro thutha wa mũrũwe James Njoroge, mũtumia wake Teresia Wanjiru na ciana ciao igĩrĩ cia tũhĩĩ Michael Kabare wa mĩaka 6 na Mark Kabũyũ wa mwaka ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Karai Naivasha Jumatatu ya kiumia gĩkĩ. No nĩ ndoririe Ngai kiuria ngimuria atiri na gora turagira na itho abui tondu ithu tutiri undu tutieti acio tiga kumora andu makijetira kurio gu tondu Ngai niwe wĩ gĩtũmi. Njoroge ũrĩa ũrarĩ katekist kanitha-inĩ wa Catholic mwena wa Ridgeways Kiambu acokagia mũtumia wake wĩra-inĩ mwena wa Girigiri rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, guoko mwana wao wa kairĩtu wa mĩaka 7 akĩhonoka gĩkuũ ciarĩra na mũirĩtu wa wĩra na mũratawe warĩ ngari-inĩ ĩyo kũrĩa maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Naivasha. Na nĩ arakorirwo njĩra ciĩranĩro oka nĩ agemirie nyũmba ĩrĩa ngĩmũria Njoroge wagĩthakaria yaku na yakwa ndũnathakaria kĩja mami nĩ ndĩroka Januari
na nĩ ndathi nyina irima coka wĩra ndacoka ngũka kũgucia karumu kamwe. Aciari a Njoroge marĩ na maithori maingĩ maugĩte nĩwe na mũtumia wake mararũgamĩtie mũciĩ wao amu no mararĩ na ũhoti ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte magomano-inĩ ma njĩra. Ũhoro wa Njoroge nĩ ũndurĩte mũno ndĩrarĩa kiugo kĩa Njoroge ngaita maithori tondũ mwana ũcio wakwa niwe wĩ muoyo wakwa niwe ũnyitĩire muoyo wakwa tondũ konda ndarĩ ho niĩ ndingĩrĩ ho tondũ thibitarĩ arandwaraga ũtukũ na mũthenya no rĩu ti thibitarĩ ya njũraga nĩ yacoka kũraga gĩkuũ gĩacoka kũraga ũrĩa mũndeithia. No igwe ũtarĩ unaga ararĩ KU athi Gatũndũ nyina ndĩ mũrwaru matũndĩrĩtwo thiĩ KU tukiuga twambe tũthondekithie baba wao. Nĩ ũcio nĩ ũrarĩ mũico wakwa ko no mũtũnyitĩrĩre no tũcokie ngatho na twĩre Ngai nĩ wega. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩikia ihoya kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahurũkie endwa ao na oho mahote kũrĩha mbiru ya thibitarĩ ya mwarĩ wa Njoroge na angĩ erĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũrigitwo thibitarĩ nginyagia ihinda rĩrĩ. Ke njuge nĩ twaigua ũhoro ũcio ũtũhinyĩrĩirie mũno na tũkarigwo tũngĩrutia ha na tũkũgerera na tũriumĩrĩre kũ nginya ũhoro ũtuĩke nĩ wagĩa na anja. Tugakiuga koro Ngai no ateithie tuone andũ a wendi mwega ona tutikuga nũ kana nũ tuge mũndũ wothe ũngĩhutio wĩtha mũndũ wĩtha aigua ũhoro tondũ ũkĩrĩ bũrũri wothe rĩu ũndũ tũtarĩ tũiguĩte itũra rĩrĩ ritũ tuone andũ mangĩũka matũteithĩrĩrie wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũthira no tũigue tũkenete. Rĩu rĩ niĩ ndĩ ũndũ nguongerera mwana ũcio nĩ wakwa na nĩ arĩkirie gũtũtiga rĩu no tũhoire ũteithio tũteithio tuote kwĩnyitĩrĩra tuote kwĩrũgamia na tuote kũhonokia kana hau gatigarĩte ka Njoroge. Nĩ gũtha rĩrĩa rĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na maithori manene makĩũria andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmanyitĩrĩra nĩguo makorwo makĩhurũkia endwa ao na njĩra ya gĩtĩo. Ngiribota Inooro TV kuma Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ya kĩeha mĩtino ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kuona o mũthenya. Mũingĩ wa matũra ma Ũthĩĩro, Dagoretti ya mũhuro na ahũthĩri a barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu nĩ maikĩtie makaya mao kũrĩ thirikari makĩenda hihi gwakĩrwo ndaraca cia gũkĩra magũrũ thĩinĩ wa barabara ĩyo. Maugĩte atĩ mĩtino ya barabara no ĩrathiĩ na mbere yongererekete barabara-inĩ ĩyo ũndũ ũrĩa rĩu ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ hamwe na ya ciana ciao cigĩthiĩ mathukuru-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Ino nĩ barabara ya Waiyakiwe, ĩmwe ya barabara iria nene bũrũri-inĩ na mũmĩrĩro mũnene wa kuma na kũingĩra Nairobi ĩkĩnyitithania matũra matiganĩte bũrũri-inĩ. Ĩndĩ wagi wa ndaraca cia mũingĩ gũkĩrĩra magũrũ ũcũngĩrĩire ahũthĩri a barabara ĩno kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na kũgerera mĩanya-inĩ ĩno makĩhĩngĩcana na ngari ona nduthi. Andũ aingĩ nĩ makwĩrĩire barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa biriji, handũ harĩa harĩ biriji noho andũ marakwĩrĩra. Yamomorirwo ta mĩaka tena thiru na ndĩrĩ yathondekwo kuma mũthenya ũcio. Kũringana na aikari a matura ma Ũthĩĩro na Kinoo, mbere ya mũbango wa kwaramio gwa barabara ĩno nĩ kwarĩ na ndaraca ĩrĩa mahũthagĩra gũkĩrĩra kuma Ũthĩĩro kaunti-inĩ ya Nairobi nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩcagi kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩndĩ ndaraca ĩyo ndĩigana gwakwo na macũngĩrĩra nĩ mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Rĩrĩa harĩ na bridge harĩ handũ hega mũno tondũ nĩ wonaga o mũndũ wothe nĩ akwambata bridge na gũtiakoragwo na incidents cia kũgũthwo nĩ ngari tondũ maybe majority ya andũ aingĩ nĩ mambataga bridge o mũndũ agĩthiĩ shughuli ciake akambata bridge na agaikũrũka na bridge. Koguo niĩ hakwa no njuge bridge nĩ yateithagia hanene tondũ gũtiarĩ na ikuũ nyingĩ ta ici tũrona thaa ici. Na rĩrĩ mathukuru marĩkĩtie kũhingũra ciana ciragerera ũgwati-inĩ ũyũ, aciari makiuga maikaraga na guoya mahinda mothe, angĩ makĩrutĩra kũringia ciana ici kuma mũkĩra ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Ngĩrora Waiyakiwe yothe rĩ hatirĩ handũ ona hamwe he bridge ya mbere Westlands na ũngĩrora ta Kinoo nĩ kĩmungu kĩho underpass na kwaura gĩkaraha andũ aingĩ makagera igũrũ makagũthwo nĩ ngari. Nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ bridge iria ciĩkĩrĩtwo Thika Road rĩ nĩcio tũrahoya mwena wa Waiyakiwe. Marenda thirikari kũmakĩra ndaraca arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria mĩtino ĩyo ya barabara nĩrĩa yonekanĩte kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Andũ a Kiambu na Ũthĩĩro haha corporation
nituronire nginya Dithemba no andu ni marakwire muno ni undu wa bara ino no twire thirikari atiriri mutige kuhura siasa na maica ma andu rekeria andu bara niguo tuhote gukorwo na maendeleo. Nimo mathina maria aikari a matura ma Uthiru na gicagi makoretwo makigerera makenda thirikari kumakira ndaraca barabara-ini ino nigetha kwihuga mitino ya barabara ni rekoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda. Andu-ini ha Inooro TV kuma itura ria Uthiru ndaguritia muhuro kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Tugithii na mbere, minista wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Aden Duale augite ati gutire madagitari kuma nja wa bururi wa Kenya megukorwo makieruhirio marua mao ma utungata kuma mweri uyu. Duale augite ati ni akanjite mahoya makiria ma 200 ma madagitari aria marahoya marua ma wira guku bururi-ini, akiuga ati ikinya riri rikinyanirio na niguo gutura mieke kuri madagitari guku bururi-ini. Ta uria mwandiki witu Gathoni wa Njehi aratariria, guku bururi-ini wa Kenya kuri na madagitari 1,600 akuma nja wa bururi. Magana ma madagitari akuma nja wa bururi aria marutaga wira guku bururi-ini riu matikweruhirio marua ma utungata, na uone kuringana na minista wa ugima wa mwiri Aden Duale. Duale arauga thirikari irakinyaniria maya niguo gutura mieke kuri makiri ma madagitari kuma guku bururi-ini aria matari na mawira. I was waiting for the renewal of license January. So since Monday I think I have given rejection to more than 200 foreign doctors. Some of them, they have been banned by their regulator in their country of origin. Duale arauga watho uyu ni wambiriirie gukinyanirio, no ti madagitari othe kuma nja wa bururi mahingiriirio. We have thousands of our Kenyan medical doctors who have no jobs. We will only allow a foreign doctor to practice in our country if that foreign doctor has a specialty that is not found in our country. Kuringana na Duale, mamwe ma madagitari aria maratungata guku bururi-ini ni mekirirwo mikana ya kuruta mawira mabururi-ini mao, no mwoka guku makegangara. So Kenya was just a place where somebody will walk in and start a clinic. It might be very unpopular, but basic doctors, medical officer, dentist, radiologist, the director of medical service guides me every morning. He tells me this specialty is plenty. Mathibitari ma misheni no mo mahetwo rutha rwa kwandika madagitari kuma nja wa bururi, no acio angi mekirirwo mukana muhiu. Mission hospitals, because they do charity, if they get 1 or 2 or 3 doctors, specialists who will run the facility, I will consider mission hospitals. So if you continue treating, we will arrest you. We have already notified the immigration department. Girifotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njehi. Turi o hau thiini wa ugima wa mwiri ni ati njikaikanio no ithiite na mbere na gwithegea gatagati ka ngwataniro ya arigitani ya KUKO na ministry ya ugima wa mwiri kurumirira mirurungano iria arigitani aya makienda agreement yao ya gucoka wira irutithio wira. Arigitani aya marahinyiriria mati gucoka wira nginyanagia mahingirio mendekithia mao, no minister Aden Duale arauga ati no mathie na mbere na migomo yao, kuona mugomo uyu wao nduthararĩtie motungata ma origitani thiini wa mathibitari. Ambui wa Macharia na ndeto na makiria. Ni mururungano uria urehete hamwe arigitani ona atongoria ngwataniro-ini ya KUKO magitetia ministry ya ugima wa mwiri ni kwaga gwikira thairi ngirimiti ya uiguano wao. Makiaria mugomo-ini uyu morotete minister Aden Duale makiuga thairi yake nio igiritie ngirimiti ino irutithio wira, undu uria marauga uratuma mage kwambatirio ngathi, magakorwo matekuongererwo mishara ona kana insurance cia kurigitwo. No minister Aden Duale ugite ngirimiti ino ndangimikira thairi kuonera hutio na bani ni tu ya arigitani aria mari kuo bururi-ini, undu uria kuhinyiriria angi aria matakuruhanirio. So the document I have for the 150, which I can even sign tomorrow, is for only 150 clinicians
working for the Ministry of Health. And I want to talk to the clinicians. They are not representing you. You should in fact call for elections and change them. Yes, akiuga atia ni turahingisha members yaitu. Hindi iria kiria turethera members yaitu ni mongererwo mushara. Payslip-ini ithie mushara-ini wao. Riria turetia mongere risk allowance irathie mushara-ini wa member wakwa. Riu igithwo atia ndirahingisha members yakwa agikorwo kiria ndiretha kirathie ku benefit member. Oho no augite atongoria ngwataniro eno mabataire kugia na giikaro na kanjo ya magavana na kuheana mateta mao kuona maundu maingi maria maratuma marurungane ni ma thirikari cia kaunti no ti ma thirikari nene. Health is devolved. All the equation, they are all right. But they should put it to the leadership of the counties. Not me. Na toiguo guo tukeyuria ciuria mundu uyu ni wathwa toi kana ni gwitua retu na niyo yati wenda ngisaini CBA ya counties ndagisaini CBA ya Kenyatta kana ya Mwai Kibaki hospital no nginya masaini CBA ciao. Miario no ya Duale ikionekana kuoyo no ritu ni ngwataniro ya Kuko aria riu mehitete guthie na mbere na mugomo uyu no kuringana na Duale fata munene ni ati motungata mathibitari-ini no marathie na mbere. Hindi no tukoretwo mugomo thirikari citu cia counties cirahuthira entrance gukorwo makiona arwaru matwaritwo kia hinya na matwarite entrance aria mataqualified gukorwo makiona arwaru a kawaida. If you are saying you are overworking, you can as well go home and don't get your license. In fact, you are learning. So, and in turn, should complain when there are no patients. Riwe mwene nionania shararuko ati maundu maya ti maundu akoretwo akinyita na akihota gutwarithia mbere. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Interns aria ni arigitani mwaka uyu ukiambiriria korwo nduraiganira na kiria uraheo na utige wira. Tugithie na mbere atongoria ciama citiganite na iria ciumbite ngwataniro ya mung'ethaniro maugite ati matire na ihenya ria kwanirira uria ukarirukia bendera ya kuhuranira giturwa kia All President mwaka wa 2027 makiaria mwena wa Kibibiri mathiko-ini ma ithe wa mumbunge wa Kibibiri wa Njiko Muhia nawe Njoroge Muhia atongoria acio maugite ati mekwamba kugia na miario irongoreirie kugia na wiguano mbere ya macokete kwanirira no ugakorwo akirugama ta muhuraniri wa giturwa kia All President. Mwandiki witũ Simon Gure atinda thiini wa igongona riu na hariria riboti ino. Itora-ini ria Kibao mwena wa Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua nikuo atongoria matiganite ya kiuteti magitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, murunawe wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa wa DAP na Justin Muturi wa kiama kia DP makogomanite igongona-ini ria mathiko ma Njoroge wa Muhia uria ni ithe wa mumbunge wa Kibibiri wa Njiko wa Muhia. Ni mahuthirire mweke ucio kwiranira ati ni maguikara manyitanite na thutha mutheri makaiguithaniria ati ni makaruta mundu umwe kuhuranira giturwa gia president. We are in full consultation and I see the wisdom of my brother here. We are not in a hurry because we take the country's position, and of course it's also important not to allow any shenanigans. Yani mahali tumefika kama Kenya hii hatuwezi kubahatisha ile mundu tugabura Kenya na kiama yake tulikoragwo na gitu kabiguo. Yes ko ndina andu igana rimwe ri nyumbero itu ne hutio ni mundu tamuhoya mundeithie munyongerere thigari cia kugitira ruriri rutikarigwo ni mundu uyu. Yegie ithurano cia mwaka wa 2027 atongoria acio maugite no marathie na mbere kwibanga na ni magukorwo magithingata kugia na mogaruruku ma na ihenya commission-ini ya ithurano guku bururi-ini makiria gwakinya ni kambuni iria ikoretwo ikiramata mitambo ya ithurano ya kamiti iyo. Baada ya huyu rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba the smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. Nataka kudemand leo vile umesema Mheshimiwa Eugene, ile barua Ndegwa Njiru aliandika mwezi wa 9
ni lazima IBC ijibu. Abunge o hamwe na maseneta arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu maugĩte matigũtigithĩria kũruta thirikari mahĩtia, makiuga ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtherema thirikari-inĩ nĩguo ũkoretwo ũgĩtũma indo cia mũingĩ kũborwo. Huyu Kasongo ametuzoea na anatudanganya, na ndio tunasema ya kwamba hiyo mambo yote mnasikia akisema ni ya kutudanganya, ni ya kutupotosha, na sisi kama watu wa mlima na sisi kama wa Kenya ambao tunakabiliana na yeye hatutachukua uongo yake tena. Hii jama ya Kasongo ilipangwa 2014. Amepanga akijua atakuwa rais na atatumia sisi wa Kikuyu, akifika pale atutawanye. Oho nĩ magithĩirie kĩene ciĩranĩro nyingĩ iria cikoretwo cikĩheanwo nĩ President William Ruto, makiuga atĩ tabarĩra icio nĩ gĩtegero kĩa mbeca na njĩra ya ngukumio. Our MCAs last week, mtu anaitwa Soprano alikuwa ameita hao Nairobi na akawaambia mtu yote mwenye atafika huko atapatiwa 300,333. Kwa MCA wangu elected 25, watu wawili peke yake ndio njaa iliwatoria. Tunatuambia yeye huyu jamani ni muongo. Hawa Kenya walikuwa wanajua kwamba Kasongo ni mwizi wa mali ya Wakenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tũgĩtigana na kana tũgĩthiĩ na mbere na ciũgie ũteti-inĩ atĩ nake mũtumia wa mũtigairĩ Raila Odinga, Aida Odinga, nĩ orĩtie atongoria na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM makĩgitĩre ũndũ ũmwe na mĩthingi ĩrĩa ĩtũire ĩgĩtirĩrĩire arĩ ta njĩra ya gũtĩa na ningĩ gũtũgĩria ũtungata wa Raila Odinga harĩ bũrũri. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa Raila Odinga gũciarwo, Aida orĩtie amemba kĩama gĩkĩ kĩa ODM matigetĩkĩre gĩthire rĩrĩ gũkoretwo na mwĩkũanĩro wa atĩ harĩ na arĩa mathugundĩte mũcoro wa gũkĩhũrĩra ndarĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wawerũ wa Nyambura na ũhoro makĩria. Korwo mũraika wa gĩkuũ ndamũtunyire mĩhũmũ ya muoyo, ũmũthĩ nĩrĩo Raila Amolo Odinga angĩahuha mũcumaa na atinie keki ya gũkũngũĩra mĩaka 81. No na atarĩ ho, atongoria a kĩama gĩake kĩa ODM magomanĩte mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen na kaunti-inĩ ya Kilifi gũkũngũĩra mũtũrĩre wa mũtongoria na mũciari wa aingĩ makĩria ũteti-inĩ. And we are here to say happy birthday to a man who he himself was a force of nature. The Right Honorable Dr. Raila Amolo Odinga was a man who knew no boundaries. Rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Raila Odinga kĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ magĩthingithĩtie na njĩra nene, mĩaũ ĩtiganĩte ĩkĩyũmba, kũhandanĩra irumi na mĩrũgamo mĩrũrũ, ũndũ ũrĩa ũtaũrĩtwo ta kĩambĩrĩria kĩa mũthiro wa kĩama gĩkĩ. Mũtumia wa Raila, Aida Odinga, atarĩte atongoria na arũmĩrĩri atĩ njĩra ya mũmwe ya gũtĩa mũtigairĩ na gũtũgĩria ũtungata wake harĩ bũrũri nĩ kũgitĩra ODM. It is my wish that we can preserve the party in his honor as a matter of service to our country. I want to end by appealing to those Baba left in the leadership of the party to reflect deeply and sincerely on his dreams for the party and for our country. Mĩahu ĩtiganĩte no ĩratemananĩria thitango cia kũgeria kwendia kĩama gĩkĩ mũnanda-inĩ wa ũteti. Aida akĩnyitĩrĩra atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ angĩrĩ muoyo angĩenda andũ maikare thĩ na maaranĩrie. Let us approach the problems of the party by always asking ourselves, what would Baba do under these circumstances? I guess your guess is as good as mine. I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk. It will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna. I made that promise to Mzee and I want to repeat it here. The advice that you've given
Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. Mwena wa gĩcũa-inĩ atongoria magĩkũngũĩra Raila Odinga manyitirĩire atĩ nĩ mehothete kwa ihinda iraya gũka kĩama gĩkĩ gĩcigo-inĩ kĩao na handũ ha kũreka andũ atarĩ makĩng'aũranie maiguithanĩire atĩ mekũiyũkia rĩtana rĩa kunanĩra njũng'wa na kũrũnga kũrĩa kũhagũkĩte na mĩario. Siku ingine alisema, could it be that someone see a contest? Mimi ndio niliongea na baba mwisho. Mimi sijawahi kusema because it doesn't matter. It doesn't matter who spoke last. What matters is how you carry what Baba gave us over the period. Gatagati-inĩ ka ũrugarĩ ũrĩa ũgũmĩire kĩama gĩkĩ, mũtongoria wa ODM kahinda-inĩ gaka Oburu Odinga nĩacemanĩtie na mwandĩki mũnene wa kĩama Edwin Sifuna, mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte atĩ nĩ wa kũgeria kũrũnga na gũthara kĩama kĩa ODM na gũkindĩra ũritũ wakĩo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rĩrĩ nake seneta wa Migori eheretie rĩendekithia rĩrĩa ararĩ narĩo rĩa kwenda Sifuna eherio kĩama-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Haya nĩ ũrugarĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa tũraingĩra o naguo mwaka wa 2026. Thikũ ithathatũ thutha wa nyũmba kũmomoka mwena wa South Sea gũkũ Nairobi, rĩu mwĩrĩ wa kerĩ harĩ andũ erĩ na arĩa marerĩkanaga gũkorwo nĩo mathikanĩtio nyũmba-inĩ ĩno rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuonekana. Atongoria matiganĩte hamwe na minista wa mĩgũnda Alice Wahome maugĩte ũthuthuria wa gĩtũmi gĩa kũmomoka kwa nyũmba ĩno no ũrathiĩ na mbere, gũkũ akĩorota thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ũndũ wa kwaga gũthũrima mwako wa nyũmba ĩyo. With this recovery, the two suspected victims have now been accounted for. The relevant authorities are undertaking the necessary processes, including identification with dignity, professionalism, and respect for the affected families. The county did the last nail, put the last nail on the, what do you call it, coffin, because they approved 4 other floors when the building is being completed. That's not how we work. That is not how work should be done. Mine is a call to the public to avoid quacks in the industry. Waziri, I am a quant surveyor, and I want to tell you for a fact, there are bodies that regulate building industry, the professionals. There is the board of registration for architects and quant surveyors, and the register is there. So our public should visit and select those professionals. Tũgĩthiĩ na mbere meharĩria ma ithurano cia ũtongoria wa kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na Rift Valley no marathiĩ na mbere, arĩa mararũĩrĩra iturwa ici magĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia arũmĩrĩri na ningĩ gũthambia mbuku ya marĩtwa ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ, gũkũ atongoria a kĩama gĩkĩ itarũ-inĩ ici magĩcokanĩrĩria amemba na nĩguo kuha ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa agĩtabania gĩikaro na arĩa marahũranĩra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ meharĩria-inĩ ma ithurano ici, nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno mwena ũcio. Meharĩrĩria ma ithurano cia matũũra cia kĩama kĩa UDA iria irarĩrĩirio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ rĩu nĩ merekeire gũkinyanĩra. Uchaguzi yetu itakuwa digital ama electronic. Unaenda unachagua candidates kama nyinyi ni candidates ambao wamejisajili kwa hiyo polling station. By the time we close at 5 p.m. by 5:05 you just run the program and it tells us who are the winners. Mĩhang'o ĩyo igatabanio ngathĩ-inĩ cia wodi na icigo-inĩ cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti cia Kĩrĩma, Rift Valley hamwe na ithũĩro rĩa bũrũri. Kiambu County alone, we have close to 30,000 candidates who have registered, and we expect on Saturday close to 500,000 or 600,000 of our registered UDA members will turn up to vote
for their grassroots leaders so that we have proper governance structures within our national party UDA. Na mwena wa Kiambu aria meyandikithitie na marahuranira iturwa cia utongoria wa kiama giki no marathie na mbere kuha amemba kumathura. We will not all get elected, but even wenye hawatachaguliwa, they will remain our party members, and we will also enlist them as part of our mobilization strategy towards 2027. Sindio? Maitho mothe maracuthiriria uria kiama giki gigutabania ithurano ici matura-ini na niguo kuonaniriria gacira na ngerekano kana kiama giki kiri na urumiriri na kana no kiri na uge munene gitaro-ini giki gia gatagati. And we invested very heavily in this government. We invested resources, we invested our time, we even invested our emotions, our pain, and our wins. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti iyo ya Charles Gĩkunga mũrũ wa Kariuki nĩ gũkorwo igĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa gũikĩria nĩ gĩkeno gũkorwo hamwe nawe na kũmenya atĩ nĩ ũratwara na hamwe naniĩ twambe tũikĩrie nguthũke kũrĩa thoko njokererie tũthiĩ na mbere. Every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Mapesa. Nukuruhaine na gikuo gia Kush. How dare you? Bosi turiaga guku cia staff anu gwithukagira mundu ndai. Mune kwata gucakaya kweli. Mune gucakaya Kani ndore kuhura. Tahura mbica winyiteire broti gicua-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩrana kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Twacokereria nĩ ngatho, reke tũthiĩ na mbere na mohoro. Atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ meranĩire kũnyitanĩra harĩ kwendia agenda ya kĩama gĩkĩ, na kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhandĩte ũũ wega. Ambunge George Kariuki wa Ndia, Mĩrĩ Maingĩ wa Mwea, Gĩcimo Gĩthĩnji wa Gĩcũgũ na Gacoki Gĩtarĩ wa Kirinyaga ya gatagatĩ rĩu nĩ mokĩrĩire aruna ao, na arĩa maugĩte atĩ nĩ marahĩngĩca mũingĩ wehere thĩinĩ wa thirikari, makiuga atĩ mĩto yao nĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na ndĩkwenyenya. Boni wa Thuku na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa memba kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũrĩa macemanĩtie na nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya gĩthurano gĩkĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte hamwe na gwĩkĩra mũthingi wa ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ marĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA gũtũũra, kuona atĩ gĩkĩ nokĩo kĩama kĩrĩa gĩathondekire thirikari ĩrĩa marĩ. Kimalizia maendeleo, pia tunahimiza mambo ya siasa ya kuinua watu wetu wakiwa ndani ya serikali. Tunataka kila mtu, hata sisi tuko hapa kwetu Kirinyaga, hata wale walitutoroka wakuje sasa kwa serikali. Kariuki agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro rĩu augĩte atĩ ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyeheria thirikari-inĩ, o rĩrĩ kũrĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ igĩterebwo nĩ thirikari. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na mũrunawe wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji makiuga atĩ matikwĩhitha makĩendia kĩama gĩkĩ kũrĩ mũingĩ, na nĩ mehandĩte thutha wa President William Ruto. Nĩ tũkũnyitĩrĩra kĩama, ndĩrenda rĩu nĩ tũkũmũtũma, nĩ mũkũthiĩ mwendie kĩama gĩkĩ na mũkĩendie mũtena guoya, mũkĩendie mũno camba, mwendie kĩama mũno camba na mũtena guoya. Andũ arĩa magoka kũmũbena benia gũkũ mume thirikari-inĩ, mumenya andũ acuka maretha kũrĩa makathurĩrwo na ebenya, tondũ no makorwo matĩna kĩndũ gĩa kuonania, kana matirenda kwĩrutĩra gũtungatĩra andũ ao. Kwa nini tukubaliane, yani tũgwĩtĩkĩra siasa ciũke tene ibinga benga maendeleo niki? Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ akiuga atĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte igakorwo irĩ cia ũma na waragania, gũkũ akĩũria arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ kwĩyumĩria na kũnyita mbaru, akĩũria mũng'ethanĩro kwĩharĩrĩria nditimũrano-inĩ ya gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩũkĩte. Angĩkorwo no ũnyitwo nĩ kĩama ũkĩendia agenda cia kĩama kĩngĩ, wagĩrĩirwo gũtuĩka suspended. Koguo acio mena ũrũme marauga ũguo rĩ, kĩũria gĩakwa kana advice yakwa nĩ ĩmwe, matige maumĩte icio ciao, tuĩke by election. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na riboti itũ ya mwanya mũthenya wa mũthĩ, rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigaria mwaka ũmwe tu gĩtabanio, thirikari na mũng'ethanĩro rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga o mwahũrĩ na mwĩhoko wa gũkorwo makĩhuria mũingĩ na mwena wao. Batoni cia mĩena yerĩ nĩ cianjĩtie kwambanĩra njata, rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na ngwatanĩro na njatũkano cia ateti, makĩgeria ningĩ kwarĩra ndama ciao mbere ya mwaka ũkĩte. Mũriũki wa Mũchoki nĩ aratũtarĩria ũrĩa gĩũthi gĩkĩ kĩrambanwo. Thutha wake kũhagũrwo mũthia wa mwaka wa 2024, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahotorire kũng'ethanĩra na thirikari, ũndũ ũrĩa akoretwo agĩka mwaka wa 2025. Nĩ acokire kũnyitana na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro arĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i, Justin Muturi gatagatĩ ga ateti angĩ. Igeria rĩa uge wa oteti-inĩ rĩokire mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kwarĩ na ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, no kĩrĩa kĩaroretwo mũno nĩ kĩa Mbeere North, kũrĩa Newton Karish na Leonard wa Mũthende mahũranagĩra gĩturwa kĩu. Mĩena yerĩ yambire kambĩ mwena wa Mbeere North, o mwena ũkĩgeria kuonania uge waguo. I am not leaving here until the 28th of November. Mimi Rigiji mtoto ya Maumau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ monekaga tarĩ mekuonania mwena ũrĩa ũrĩ na uge na hinya, ateti a mĩena yerĩ makĩhũthĩra njĩra ciothe kwĩmathĩra ngumo. Kuna watu wanatuambia twende upinzani. Nyinyi mtakubali kuchagua mbunge wa upinzani?
tutatoa barabara wapi? Na kwetu hakuna barabara za kutosha hapa Mbeere North. Unaweza kuja nyumbani Momenji, pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao. muthia moraniri wa giturwa kiu na kiama kia UDA Leonard wa Muthende ni ahotanire, ona gutuika mwena wa mung'ethaniro waugire githurano kiu ni giathogirwo no kiugo ni uguthi igoti-ini gutetie maumirira macio, batoni cia thirikari ikira mung'ethaniro witikire kuhotwo. Mundu ni Joe tu ndiraiguire auga ati ni etikira githurano no Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2002 ndiraigua mundu ungi witikirite ati githurano ni aracindirwo atari muiye. Ona 2027 andu arĩa othe maka lose makauga ni kuiyo maraigirwo. Vinyocio turonire ni undu wa gite giki kire kia Mbeere North aikorwo ciciri barire na rukume bata na andu wa Embu ndagika ino mangitite PS ucio mari ku mothe parastato ucio mothe matumiro ni president mariri obro wa magoti 42 ara matinagio murimi wa macani mwana aro nyenjes mangiretete ministacio makoro makiaririria uri andu wa Mbeere magio ni koromena mai. Thirikari ni ikoretwo gitianiria uge wate ngumo yayo ni ikurukite gicigo-ini kia Mount Kenya muno makiria thutha wa Gachagua kuhagurwo ta munini wa president ikiuga maumirira ma Mbeere North ni macorire mbica ya uria maundu maikaire riri naguo mwena wa mung'ethaniro urauga Wanjiko ndariganirwo ni maria tahingeirio. Kabiru gathimwo ri karaugire opposition ndiri na uge na thirikari ina uge kuri andu gutevindo Wanjiko gucenjia maundu matabingite no aikoro matebingite miaka 3 yathie kuthira ndirona uria kubingio na mithenya iri mundu remeto ni kurithia nguku ona ng'ombe ndangivota ngibe warithia na meri etigarite. Mbere ya githurano kiu kinini munini wa president wa tene Rigathi Gachagua ni athiururukite icigo-ini itiganite bururi-ini akihunjia kiama giake kia DCP kiria kiandikithirio mweri wa keri mwaka muhituku akiuga muingi wothe wa kirima uri thutha wake. Ngumo yake matura riboti ya Muriuki wa Muchoki ni tugukorwo tukimiamukira na njira ndaya thiini wa mohoro maitu ikireka ria thaa 3. Rere mihang'o ya kuhingura mathukuru irathie na mbere guothe bururi-ini. Aciari kuma thukuru-ini wa muthingi gicigo-ini kia ubunge gia Kieni maugite ati matironaga thukuru wa Ebaringo na Ngarenyiro ta ikahingurwo kuona cioro imwe cia arutwo ro ndumwe na arutani macireki. Rere mathukuru maingi marathi na mbere na kuhingura mirango kuri arutwo tamu ya mbere ya mwaka wa 2026. Aciari thukuru-ini imwe mwena wa Kieni marari na nganja mathukuru maya kwaga kuhingura kumana na kuhofoka gwa cioro mathukuru-ini maya. Tariu tungirora mwena wa cioro ciothe iri hakuhi kugwa na tutirauga cukuru ino ni kuhingurwo to cioro citu ciri hakuhi kugwa mwena nathari naguo ona tuuge tutikugia ciana ingi to nathari itu ni kugwa oragwa ona ciana citu ihana rukungu ciana icio ndakwira population ira approach 500 twantu ni tuingi muno ciaro iria nyingi citu ni cia sinkire nondu wa mbura icira changes ya riera uguo ona kuraikara ukigia mbura irakira cioro ni cia sinkire na igithuka. Icera ritu thukuru-ini wa muthingi wa Ebaringo rikionania ciana igiteithiria cioro-ini cia mbao iria itari na uthio mwega kuria aciari marauga cioro cia mahiga no igire tu na thukuru uyu uri na arutwo makiria ya 500. Uge witu tire mwe kana meri twana mwira uhoro wa cioro ti matatu through chairman witu wa BOM anerwo hamwe na uguo makiuga thina wa irathi ni ukiritie njano kuona mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina amakire o kirathi kimwe tu na marabatara irathi 4 cia grade 1 nginyagia grade ya 4 amu ciana nini irathomera irathi ire na heho na rukungu ruingi agio ciana igatwa ma private tondu wa cukuru ino itu tungihoya Ngai na njira nene atuike mutuike utunyitire ta thirikari turundirwo cukuru ici ituke kuhanana na cia iria ingi tuna cukuru iria ingi kundu cukuru cie thaka cie nginya na tairo tungihoi hoya tutuike aguthondekerwo cukuru wito utuike wa kwagira tuhanane na ciana irathi ri tutiri umani ati ona ciana kinya igioka ri ithi guthoma ri roka kuri ira ciana irathomera ri gutiguthiminde roka tuguraga hakuhi mwana kiwa ni kurikia no tugura after 2 years tukagura roka no thirikari tondu tungikorwo twaheo kirathi kimwe ni thirikari kia NCDF na twina population ya ciana kuma ira approach ya 500 tukuona twina thina tondu irathi ingituika ni double stream ciothe ni kuona kuri twana tumwe turi fatara uko tukithomera irathi icio cia miaka ya tene iria aingi itu
tuli ciana no cio twathomeire. Aciari aya makiuria andu a wendi mwega thirikari kaunti ya Nyeri undu umwe na mubunge kumanyitirira niguo mahote gwaka irathi ici na cioro kuona nginyagia ciana thari itire na kioro kuona ona kio nikirikitie kuhoboka. Twina koro kanini muno makiria karia karari kana thari na gwenda kuga niho arutani marakorwo magithie na ni koro kanini koro ga kanyumba kamwe ga kamurango kamwe. No nyende benchmark nyinene muno ikoni atongoria kaunti ya Nyeri mathie kuria kwadi tutie kwiriro Singapore kundu turakahota gukinya ni mathie hadi Nyoro mathie mone cukuru cihana to ni ndona TV no wathie kwitu ciana kinya mucu hagutire ona MCA ona governor ona aya MP matutwera ona kone kamucuha ciana ciona ga gucuha. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Kuu ni kaunti ya Nyeri. Rĩrĩ thĩna wa ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya. Rĩu President William Ruto nĩ athaganĩtie gĩikaro kĩa mwanya na ningĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa kũgathĩkwo na mwaka ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhukia thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ na ũtumumu matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩ mũcemanio tabanĩirio thingira-inĩ wa iregi na kũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri na arĩa ningĩ ni hamwe na Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen, munene wa rũhonge rwa DCI Mohamed Amin, o hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja na anini ake eri. Kate Muthoni ena riboti makiria. So many families, so many parents are going through hell because of drugs, because of cocaine, because of abuse of alcohol. And as a society led by government, we must stand up and say no to drugs. Thikoni ni thutha wa mĩario ya President William Ruto arĩtũra-inĩ rĩa Kimumu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa eranĩire kũnyitithia thing'a bara ya kũhukia thĩna wa ũnyui wa njohi ngananie o hamwe na ndawa cia kũrebia ũrĩa wĩyenjeire na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu President nĩ athaganĩtie mũcemanio wa mwanya thingira-inĩ wa iregi wa kwarĩrĩria thĩna ũyũ. Nĩ mũcemanio rehete hamwe nyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa marĩrĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa gũkorwo ĩkĩiyũkio mwaka ũyũ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ matũũra-inĩ ta ũrĩa Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen erĩga kwĩranĩra. This year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug abuse. And IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol. Hindi ya mũcemanio ũyũ oho nĩ marĩrĩirie mawatho mangĩ marĩa makũgathĩkwo mwaka ũyũ nĩguo kwĩtana na thĩna ũyũ na makĩria harĩ kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia gũkĩrĩkana rĩu marĩgathĩkagwo cioho nditũ na oho indo ciao ikaiyũkio nĩ thirikari. So we want to do something different and to make sure that we eradicate the illicit brews, bangi na madawa za kulevya. We are not going to allow our society to go down because of this. So we are committing ourselves that from today moving forward, and this is what we are going to tell these officers, that it is time to do it right. Anyiti itemi aya oho nĩ marĩrĩirie mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa makũiyũkia marĩ hamwe nĩguo gũtabania birigiceni cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ matũũra-inĩ na makĩria rĩrĩ wĩhĩrĩire na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ikuũ o hamwe na ũtumumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Naruo rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mambĩrĩirie birigiceni ya mwanya ya gwethana na mĩrũthi ĩrĩ ya nga ĩrĩa ĩrerĩkana yorire kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi na yacoka ĩgĩcoka kuonekana mwena wa Ongata Rongai kilomita 8 kuma rũnyanjara-inĩ o rũu. Ũũ nĩ kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ KWS, mũingĩ ũrĩtio wĩhũge na ũhingĩre ciana ciao na oho ningĩ mahũre riboti o rĩo wona mĩrũthi ĩno
ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana mũthia yonekanire mwena wa Sholdeinke o Gatarongai. Kũrerĩkana abitha a KWS na ningĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gwethana na mĩrũthi ĩyo. Tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ nayo ngwatanĩro ya agũri a makadamia nĩyo NEWTAC nĩ ĩratetia gũthiĩ na mbere na kũhingwo gwa thoko ya makadamia matarĩ makonyore kũgerera watho wa gĩcunjĩ kĩa 43, makiuga atĩ watho ũcio nĩ ũrahĩnga wendia wamo thoko-inĩ cia nja ta bũrũri-inĩ wa China. Amemba ngwatanĩro ĩno makĩaria marĩkeno ma kũrĩa mwena wa Murang'a. Oho ningĩ nĩ maroria rũhonge rwa ũrĩmi rwa AFA gũthingatithia mũkana wa kwamba kũhingwo kwa ũtui wa makadamia ta ũrĩa ningĩ kwa iguithanĩrio hatarĩ na mũthutũkanio o wothe. Joseph Wachira, mwandĩki witũ kuma Murang'a. Kũringana na ngwatanĩro ĩno ya NEWTAC, rĩrĩ ũgũri wa makadamia werekeire kũhingũrwo, thoko ya makadamia matarĩ makonyore na makĩria bũrũri-inĩ wa China ĩthiĩte na mbere kwanduka, na ũguo hatirĩ bata wa kũhingĩrĩria thoko nene ũguo kũgerera watho wa section 43 wa makadamia ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhingĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Johnson Kihara niwe mũikarĩri gĩtĩ wa NEWTAC. Na 2023 guothe nĩguo gwathire, na rĩrĩa andũ a meitaga processors monire nĩ tuoyana na twanyitana na twaiguithania na minister ona o marĩ a mbere gũthiĩ kũheo marũa ma kwendia initial bũrũri wa China tondũ tano ndiendekanaga America. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ kwaiguithanĩirio ũgũri wa makadamia wa ũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria ũgũri wa makadamia matarĩ makũrũ, ũndũ ũrĩa arĩmi na amemba ngwatanĩro-inĩ ĩno marauga ũkoretwo ũkĩagararwo nĩ amwe a agũri ĩndĩ makaunĩrwo ritho. Kwĩna mbara nene mũno Mĩrũ, thigari irateng'erania na andũ kũnyita aggregators arĩa matarĩ a kĩama gitũ tondũ andũ acio maraheo mbeca ni mafactories bathi bakure gadamia utuku gadamia radio tafadi na twina ruhonge rwa agriculture, twina minister, twina DG na twina agriculture food authority about ndio regulator. Uguo njira ruhonge rwa AFA riu ni ruo rukomereire wira-ini waruo tondu handu wa kwamba guka kuri tire acio maragura mangiramba guthi factory-ini mamenye ni factory ĩrĩkũ ĩragura. Umuthi uyu ngithii kwi sabuchivu kana kwi machiefs matiui kana kwi watho wa kuhinga gadamia. Ungithi kwi security committee tondu nĩnjarĩtie nao matiui. Ungithi kwi DCC matiui. Ungithi kwi village elders matiui. Tondu watho ũcio nĩ wahĩtũkirio na ũkĩandĩkwo na circular ĩkĩandĩkwo ĩtianekũrũkio kuma top to the bottom. Na nginya AFA nĩ ndĩmandĩkĩrĩte marũa akorwo nĩ magadamia nĩmekũgũrwo nĩmagũrwo nĩ andũ othe, na ithuĩ tũrĩ arĩmi twĩ tayari kwaria na andũ othe arĩa maragũra makadamia. Ona Saitani oka atũhe mbei njega nĩtũkwaria nake. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩhoya gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri His Excellency William Ruto, ithuĩ no twende ũtũhe gĩikaro tũrĩ arĩmi na ahũri biacara makadamia na ndũkana tũtukanĩre na processors tũke tũkwĩre ũrĩa tũĩ. Ribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Haya, uragia, ihatore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra. Wow!
ai reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haiya, jina akaburi nyuma moto mari. Okire na kire plot kadhaa na ile kode ya Kibioko. Na by the way hali nacio digaru. Kana ikire hakuina farafara na ya Thika Gardens highway. Na by the way sina ginya taito. Ora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Tuthie na mbere na tuingire iharo-ini kuri we mwendi wa mathako na timu ya Rainforest Farmland aria ni wahotani a gikombe kia ikireka ria gatatu ria mbitika cia Naivasha Champions League riu ni mambikite mehariria ma kwinora mbere ya ligi ya ikireka ria kana yanjitie mweri wa 3 mwaka uyu. Urugamiriri wa timu ino hugite ati ni uramenya wega ung'etheri uria ugatugio ni timu ingi iria cikanyite itemi kuona nio magakorwo magitetera gikombe kiria ninge kuma mbitika ici cia rugurio gutire ahotani mari makorwo magitetera gikombe giki. Rainforest ya kuma kuria wodine ya Maera yahotire Kengen Youth ya wodi ya Olkaria na bao 3-2 cia kuhitukira mikwanjo ya penalty na ni thutha wa draw ya kufungana bao 1-1 ihinda-ini ria referee. Initiative that has promoted talent within Naivasha. Some of the talents in the Naivasha region and specifically the Naivasha Champions League have had the opportunity to be spotted and scouted to join other teams around and in the league in Kenya. Na tulibeba hiyo kombe kwa sacrifice na tunamshukuru Mungu sana kwa kila kitu yenye tulifanya right. Venye coach alikuwa anatuambia sasa tumerudi ndio tumeresume mazoezi na tumeanza mwaka tena tunataka tu defend. Among all the teams ambazo zilikuwa zina participate kwa hii tournament, we managed to be the winners and we are really grateful. Si ati sisi tulikuwa wazuri sana, tulikutana na timu nzuri kutuliko, lakini favor ikawa juu yetu and all in all we managed to become the champions. Thutha wa mutabariri wakwa Karo kuhomithia wa kahinda ga ithaa rigima tugukinyia hau mohoro ma inoro hwaini. Ngatho kuri Kamau muku kuma kuria mwena wa Nyeri, Tito Waitito Muthe rodumwe na Ndirango wa Yvonne gatakati ka aingi aria mekwirораgira. Tucemanie thutha wa rungu rwa ithaa rimwe riu tondu tugukorwo thaa 3 mohoro-ini ma thaa 3 gia na ihinda riega no thii na mbere na kwenda ceceni ya Inoro TV. Njitagwo Gicimo Joseph Tuma na Liz Wangari.